Ageithika muno Wanjiru wa Karuri. Aliyoko ule matora makodo gwitwa Denmark. Anasema kusalimu sana. Nimesalimika sana. Acoka agithio ni mundu gwitagwo Mo David. Ajira ngugeithie muno. Agithio ni John wa Irandungu. Na mundu gwitagwo Michael Kirira. Ajira ngugeithie muno. Alright. Aroiga ni akenaga muno hindi ya na he mukurino ungi ukoragwo riri. Hari handu he gwitwo Gikuyu. Etagwo Lea Ng'ang'a. Okay. Ajira ngugeithie muno. Ndageithika muno. Na Admiro ni ajira ngugeithie. Admiro King'ori wa Magumu. Bwana. Alio Magumu. Alio kule Magumu. Pia yeye asalimike sana. Atumana na kiheri kia rugeithi. Na wamugeithia. Ndaci amukira muno Admiro. Ageithio ni mundu gwitwo Mwalimu Jagon. Akiwa Kagira Kandara. Ageithio ni Dr. Kamau. Ageithio ni Ngugi wa Kihingo Mattresses. Yes. Ageithio ni mundu ungi witagwo Mugoka Njoro. Kuma kule gwitagwo Thubukia. Yes. Na kule Mountain View ageithio muno ni mundu gwitwo Maura Manchester. Yes. He says hi. Hata umesalimiwa sana. No. Ageithio ni mundu gwitwo Dr. Kamau Aranet. Hi Doctor. Dr. Irongo. Washain Dental Clinic. How is he? Uria Jogoo Road ni akugeithia muno. It's been a while. Alio kuo ake ni atugikinia gene atwagikireire muno. Mundu ungi wanjira ngugeithie muno ni wa Karindi wa Ndeithi. Aja ngugeithie. Arenda kuhika gwitu. Kuria Rware. Arenda kuhika Rware. Na ndingigithugura riu wa Karindi kuhika ku county kana family ini itu riria igura twina ciana nyingi ri gwiciana ni amisa atwana tuingi gwiciana atikaingi riri kugia cases icio no ti nyingi ni handful ciati twana tu tuingi no tonga riu ri tariu ithuĩ no tutarwo turi utonga tondu twatigire gwitia mami kindu riu no tutwarire ndauga atiriri matuko-ini mana kuria matuko-ini ma tene ni twana twataragwo totonga. Is it tene children were measure of wealth in African traditional society. No tina kuria guturukia ndu hindi matauragwo totonga ni undu wa labor, free labor at home. Ni conversion really ati ici ni ihe ithiruru tutu ntuire tuthie kweru na duties ici cia muciiri ni kurutwo free of charge na hindi yo migunda ri no minene actually ona migunda yo kiria ciana icio ciekaga ri ndui gutiari mugunda wa mundu gutiai kwa mundu riu uria watheria githaka kinene ri noguo nawe wagikoragwo uri mutongo tondu githaka gitia kiri kia mundu kundu gutari kwari muti kwa mundu kiri na twana twiri ri agugitheria ki agukirimo hanini but much later miaka-ini ya kuma 1900 guko nginya miaka-ini ya kindu 2000 ri twana tuingi tutioneka ta twina mwene wina bothi muno ona kwali cases icio no ni handful no gakundio kanyinyi nigetha tuke ku introduce uhoro wa family planning in Africa ri tondu it was just introduced nigetha yuke introduce ri kuonekaga ta mundu uria wina twana tuingi tari guthina arathina. So that is why it was now converted like so. No riu natuo twana twagimara twanene hari tuingi ni twega ngwicicia ni kwa Karindi tuingi taru tani ri ni taru ni njiguaga family iria cina twana tuingi mundu na riu ni ngima ego family icio ci njega na ngona gathering cia miciao ci colorful tariu ta ithuĩ ndurona riu ati ni nie last born aciangi othe makiri akuru kungira ri ugakiona riu ithuĩ tugicemanitie tukiri ukona family yo njega riu wa Karindi enda kuhika gwitu riu ni kuikeria kugera ni kuona mundu niguo kugeragia gwiciria ngihikio no ndona no ndimuhikiria ri second wife itakioya ngioerera uhoro ucio atia ni no nyume nyumba na thingira oigwe ndaraciria wa Karindi na Ngai atigwa rio Ngai na mukwario thiku igiri guku mwarie thiku igiri mwarie mucoe mukire turegia murumie kihiko mukiona atari itheru aha okyo mukiona atiriri ona mutikwamba kumenya ndu ithuĩ twathire kura kwa HR na tukiaria na maundu magithira no Karindi mukuona thie maternity na ni mwire ndathie paternity kumenya ni moyanire wanatutesa atiri mwanake auga tumugeithirie wa ngemi etagwo atia
mwanake uyu mwalimu wa ngemi ni weuga tugeithi ngeithi cia umako ndu anake anidi makuranaga uyu no Inoro TV riu ndimakuranaga ici ndiciraumire na ha kiria thikarodi nyanake iyo taki cia thikarodi ari mundu njega no ikiri korokoro ciacio ino itagwo atia iria wa jau Guadaru. Ni Guadaru mundu ni Guadaru. Ni wera uga tugeithie ri. Mwalimu wa ngemi ni baba we. Ni baba wao. Ai tugakimwira mwanake twi nake guku. Ai turamurunga. Nake ogiri. Nake agakuigua ri. Agakuigua ri. Ithu tugutigana nake athomithio ni dunia. Gitau nake tukumuthomithia. Buguse. Mundu witwo Buguse. Bugua nake tuguthomithia. Uyu agagutuigua ri. Tukumutigira ndungata. Athomithio na arũngwo mĩtugo na arĩa mahũrwo nĩ ndungata akĩhũra mwanake tondũ nĩ ta baba wao hau hatirĩ nganja menye we ũngĩhũra mwanake ũyũ rĩ tũkuona nĩ kũrũa mũkũrũaga mbara hoima no tũngĩkora akĩhũrwo nĩ ndungata na ndarĩ ahũra mũndũ rĩ no tũmenye kamũndũ nĩ karemi kekone ũguo kahĩtũka moko-inĩ ma ndungata na gatinyoroke rĩ kau gatirĩ kĩndũ kĩngĩkaguna aca kana ĩyo Benjamin karumwo atigĩrwo kĩrumi rĩu nĩ guka we generally speaking they are very good young men and women wanajituma kweli wanajituma in this enzi ino tuli ya media ri ino ti media yale ya tene that is right ni rabatara extra energy na effort marakigeria onehu leu ri twina ndagika 35 thutha wa thinacara ndino ndagika 32 ndino ndagika ici 32 ri tuchangamkie Krisi wacha tuchangamkie Krisi kwa sababu pesa iko changamkia Krisi ni giki katari kihitahitano kiria tukureheire guku kwa Inoro FM kuria mambura ma Krismasi ithuĩ tukureheire o riu tene ngengere itari irambiriria kuhurwo kuria kungi ithuĩ Inoro FM ni tukureheire mambura mega kuria turakorwo tugikunengereria mbeca cia guchangamkia Krisi o muthenya tabarĩra-inĩ citũ ciothe wina mweke mwega wa kwihotanĩra mbeca baribari yani makiri ma mbeca kungikinya ati ni ugucokia ciuria huthu ciegie ceceni ya Inoro FM amu ciuria iria ciothe urorio o ciuria ciegie ceceni ino gutire kiuria ati kiriuma na kuunja ta riu no urio kiuria kihuthu muno urio no kurehagira tabarĩra ya unduire witu urio hagaria ri no tukoragwo tukihagaria nake na yukaga thaa cigana kinya thaa cigana ona no urio atiriri akurino aria makoragwo kwa Inoro na matikiria ingi ni tundu turio guku ceceni ndi guku thiinie nawe ugakorwo ukihotanira mbeca baribari kungikinya ati ni ugucokia ciuria icio na niwakeigwa ikiumite guku kuingira kihitahitano-ini giki ni uhuthu muno makiria tondu urabatara o thimu yaku tu uthie haria ha kuhura thimu wandike *236 *2 atia *236 *2 ucokie ciuria uingire draw-ini na wihotanire mbeca baribari o uri uracokia ciuria maita maingi noguo nawe ugukorwo ukigwetera mieke mingi ya kwihotanira angikorwo ni ugeretie ria mbere ndugatigire hau geria ringi ona ringi mahinda-ini maya ma mambura ma Krismasi ithuĩ ni turagutambiria mwago na miena yothe ahotani ni makoretwo magitirwo mbeca kundu guku tariu aria mauma haha mbere tabarĩra-ini ya kuihuria ni metanira mbeca na ithuĩ tutigugutiga uguo turatiga twakunengereria mbeca uguo ndugetikire gutigwo na thutha hura *236 *2 karubone watengera muno okay kegutwarithie kahora uthie thimu-ini yaku uhure *236 *2 wihotanire changamkia Krisi promotion thiini wa Inoro FM ukuhura *236 *2 ciothi no igukuire meciria kuguo uthake na uigiririki giothi giki gitigathakwo ni mundu utakinyitie miaka 18 ningi ni gitikirie na gikahitukio ni BCLB license number 0000297 oh yeah akiri guthi kinene ma na kina riri wakio gia changamkia Krisi
Anakuwa tukiuma tuthie mwekomwe nginya gwa kunywa airtime na Pepsi ni tondu kambuni ya SBC iria kurehagira soda cia Pepsi cia Mirinda cia 7 Up cia Mountain Dew o uguo gutuikania nginyagia energy drink iria itagwo ya Sting. Icio ciothe ni marakuririkania ati mena kihitahitano kinene gitagwo kunywa airtime na Pepsi. Ni kuga ati kwina kiheo giaku kia mbeca bari kwina kiheo giaku kia airtime kana kiheo giaku gia kindu gigwitwo data. Icio ciothe cikiritwo rungu rwa nguniko ya soda, icio cietagwo UTC under the crown. Cigitwo na hau rungu rwa nguniko ya soda na citigitwo cie mbeca bari kana ikaigwo cie airtime kana data, ende cigitwo cie kodi. Nigetho redeem code ino ukuhinya thimu-ini yaku *459*3#. Hindi no nyitete kana ukanywa soda ya Pepsi, ya Mirinda, ya 7 Up, ya Mountain Dew ona kana energy drink ya Sting. Walikia gukunura soda yaku uhinya thimu-ini yaku *459*3#. *459*3#. Hau ukurumirerio na kindu gigwitwo dashboard ina kodi, ina mweke waku wa kwandika kodi. Wikire kodi iyo ucoke utume weka uguo hatiri ndutanganja no gucokerio na ndumeri ya gukwira congratulations. Niki ani tondu gutire mundu no mutara hotana kindu ngurani ni uyu ahotana airtime, uyu ahotana mbeca, uri ahotana data, uyu ahotana airtime, oguo no hatire soda onemo ya kuma kwa SBC itari na kiheo giaku. Icio cietagwo UTC. Anyway gagwire ati gutire kindu urarihio gukorwo kinyita itemi kana ku redeem kindu gigwitwo mbeca kana kiheo giaku *459*3#. Adurarihio ciringi onemwe ku redeem kiheo giaku. Ana toguo wika tukuongere tukwire ati uthaki ukinyitie miaka 18 ni tondu muthako uyu wa kindu gigwitwo kunywa airtime na Pepsi uri rungu rwa BCLB kuhitukira license number 258. Ano ningi ni wega tugikuongere ati terms and conditions apply. Naona ningi uhoro uria munene ma ni wa gukuririkania ati kunywa airtime na Pepsi. Riu thinacara hwaini ihitukitie ndagika 38 guku ceceni hakuhi nawe thini wa ndagika ici 38 atiriri kwina uhoro rari munene ma kuria matura-ini ma Ngarariga. Ngarariga ni twanathie nawe. Ngarariga ni tuthiete ni itura unyonetie wega na tukahungura na ngagutwara kanitha-ini wa riri wa Gatoreki Ngarariga. True witagwo Mount Carmel. Nigutwarite na hau kau ni undu wa andu araku ona kurinde kwa ina githomo kia riri kia mathiko irukuririkana na hau riu ri na hau Ngarariga ri hena mwanake umwe urakoretwo arua na arikia kurua ri kuragia korokoro ni tondu arua no kuinuka kinukire marumire mutaratara uria tuonaga ari mutugo matuko-ini maingi mathiru. Tuona mutugo ni atiriri kurua kuinuka kuhiuhirio na kumira. Iyo niyo yari norm niguo ari mutugo miaka-ini minini mihituku. Riu iyo niyo procedure yarumiririo na gutuika ni gukigite njira ingi nyingi kuthie githomo-ini ta kanitha, kurua, kuhiuhirio, kumira, kuinuka. Mundu cio akaumira akainuka oimirite riu ni mumiru already guthie ciama-ini cia kinduire cia kiunduire kurua, kuhiuhirio, kumira, kuinuka. Mundu cio akainuka already oimirite. It is true. Riu uyu arakirumirire na ningi of course thibitari ta murwaru wa kawaida ta murwaru wa kawaida agarihirwo ga private uria guthiagwo mabururi maingi niguo guthiagwo nja wa bururi akarua na gakoma thibitari ina gakoma wa bururi maingi ri maria mathiangite na mbere ri acio anga kauti kega ugutugana na arwaru homa ki karua kauanga no karare ni kararaga kidogo. Jogona wathie ku nathie lefofo weka atia ndathi kwira kinya kwa gikomete ku aya kira rwarire ri tikurwara niki kurwario ndirarehire 2,000 kigure murimu riu ri actually mabururi-ini maria mathiangu na mbere ri
mutaratara wa irua hana uguo no ningi ni admission ya thiku ta 3 uguo for purposes of observation bodo cio no atiriri arahona ate ni ragia tu fever twa wana ni arekanga anyua cai haya ni arehita atiriri cai ucio araheo ona ni anyue cai wina iria ni arauma maita maita ni aronwo ni ihi gatagatĩ ga tũmaũndũ tũrĩa hihi tũgĩconsideragwo kũndũ kũrĩkũ nĩ arachururia kuburi haya eheria mau mothe nĩ aramba hema nĩ arekĩra turathi rĩu rĩ kĩmwana kĩu kĩ harĩa ngarariga-rĩ gĩtina kĩrũmĩrĩra ruti ya irua rĩrĩa rĩa thibitarĩ rĩa kanitha ona kana rĩa athuri acio a kĩama nĩguo kĩraruire o tũrĩa ithuĩ twaruaga mĩaka-inĩ ĩyo it is true tũgacoka tũkainũka na mĩciĩ tũkahiũhĩrio from home tũgacoka tũkoimĩra gũkagĩa ithemba nĩguo mĩago na ndaci na atĩa ũgacoka ũgeka atĩa ũgagĩtukana na andũ arĩa angĩ rĩu kĩrĩa ũrĩthemaga rĩ nĩ mumo na andũ angĩ aingĩ mangĩenda magũrĩre thigara mĩrangano na what have you no kĩmwana kĩrĩa rĩ kĩarĩkia kũrua rĩ nĩ kĩracokire kĩrakuĩra nyũmba nĩ tondũ kũringana na Showeri aroiga ũrĩa nĩ onire movement ya kĩmwana kĩu rĩu nĩ hũu gũtirĩ movement ya kĩmwana kĩrĩkũ akĩmenya hihi nĩ gwatararĩka ũgwati kĩmwana gĩkĩ nĩ kũkĩrĩ upon interrogation kĩanetwo atiri au atiri atatu rĩu tũmĩtiri twa rĩu nĩ tũmĩgonjwa tika mũtiri wĩna hinya wega kana wĩna uge wega kĩmũtiri ũngĩhota kũrara marĩnja mumo wa mbeu menja ũingĩre ũkĩgwetaga na marĩtwa mothe matatũ mũndũ akĩgwetaga na marĩtwa make na ruire rĩ na rika na warika rĩ kũrĩa wathani one atiria tene rĩ atiria tene onawe agũtirĩte rĩ nĩwona na ndĩmũtire wega aingĩra nyũmba rĩ nĩ wahithaga irio akota ina appetite it is true nĩ ũgũcihithana gũkũ rungu ruo rĩrĩ ndakae gũkũria ũtigirie irio nĩkĩ chai ũyũ nĩkĩ ũreka haha ũtarĩ ũranyuo nĩkĩ ũcũrũ ũyũ ũkirĩte haha ũguo rĩu kĩmwana kĩranetwo imwana cigana ithatũ iria iragĩgĩtirĩte no nĩ atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩno kĩmwana gĩkĩ harĩa kĩrĩũka kũmenyekera atĩ nĩ gĩkuĩte citirarĩ nyũmba ĩrĩkũ citirarĩ nyũmba ĩyo at that time no ndeto ciatua kũheanwo ciĩgiĩ marua maya mararuo ndagĩka ĩno rĩ nĩ ũkũigua gũkĩrwo atĩrĩrĩ andũ acio nĩ marekĩrĩra imwana icio rĩu iruĩte igekĩrĩrwo mbakĩ gĩtoero-inĩ cigekĩrwo thimiti tũcai-inĩ tũturungi-inĩ and things of such kind ithuĩ matukũ maitũ hĩndĩ ĩrĩa twaruaga rĩ the worst case scenario ciarĩ kũheo matunda gwitũ gwakũraga matunda maingĩ mũno ma plums na rĩu matukũ marĩa mũrarua rĩ nĩ tũnini mũno na itwa green ihana blue nĩ karĩa ũrũmaga gakauma iria gakahana white gakahana ka white ũguo icio nĩcio ciakoragwo ci extremes to maũndũ twa mũhĩrĩga ũcio but rĩu ũyũ ũrapoisoni mwana na ta thimiti ndũĩ thimiti the moment ĩkũmerio nĩ gũthiĩ kũheal nĩ kũhona ĩnyitane wega no menye gĩitĩrĩrio maĩ nĩ hĩndĩ rĩu yũmaga wega rĩu ĩkanyitana wega rĩu nĩ yakora kũndũ moist koguo nĩ kũhiũha gũform kĩ kahiga nĩ kũhona na ihenya icio process iyo ĩtagwo healing the curing of it the curing exactly nyamũ ĩrĩa gakĩhonerera gatuĩka ihiga kũ harĩa nda rĩu kuma hau ndĩngĩhota kũrũga kuma gatathire thiĩte tugatsi na kũu thĩ na ningĩ ndĩngĩhota gũcoka na gũkũ ĩkumĩte so the only place ĩngĩikara rĩ kahaveni kayo no gatathira thĩinĩ no nĩ kahiga it is true wanyita
Ewe na bakina water view na fangi na andu matuko mairua ni ararire muno na rikiingira riu imwana irahuthira maindo moru maindo iria ire kuu itura ri ugakora nacio irahuthira indo twaiguaga ithui itukamaka aya mena access ati riu ni marahota gukorwo riri mundu ucio ni taru ithui matuko maitu ma marua ri mundu muri ndungia muonire okite marua ona no nyuite mundu mumo ni mumo uri kunyuire na murutire njohi tondu andu aria anene muno me ku marua-ini mau ri hihi me form 4 kana mararikirie form 4 acio ni the oldest na ni akugegia andu na mundu urikitie form 4 rathie marua-ini ri na ndatiranite ri tondu muno nio magiko mari atiri nigetha maikarire yangi exactly mundu uguthio guirua-ini ati magaikare ku manyue cai urikitie form 4 ni onekaga tari na gacigo gatarakinya mbura nyararara kugu ni high schoolers really aria mathiaga marua mariku sit form 1 form 2 form 3 wambiririe ku exit kana otirane exactly form 3 aria me form 3 me ku ri ogo ni mokite ni biashara ingita cia guthakarata ni karata marathakira ku it is very turata ku uguo but today things have changed true ni tondu riu anake acio ri they are exposed to extremisms maranyua toindo toru mundu cio ria nini aretha tore fitoini ta 50 it is true nigetha gakinyanire akanyua gakucia kabaki haha karuma haha agekira gakumbero ena gathigara nena kanuthu nena kamuguka nena kanuthu atia uko nati kamundu kau kamathite tore fitoini ta tutano ka tutano it is very true these people nio maracoka maka expose o marua-ini maya muthuri umwe murata wakwa tukiria story aranjirire atiriri it is just about time probably ogorwo mundu ni ekwenda kuruithiria mwana wake gwake muciiri mwana ucio arue ucoke gwake ri umunengere thimu umunengere thimu na kou ri utuike we ithe kwina mwanake o umwe tu uria mutirite ku uria mutirite kuria na gutire na andu angi gutire na movement ya nyanake icio no makuhurire thimu whenever it is needful tukwendaga uyu utiranite tukwendaga tukubataire maundu ma muhiriga uriku because now marua-ini mau na nyumba-ini icio ri ithuĩ taru niĩ rĩ niĩ mwene niĩ rĩ nĩndaiguire tugo itaiguĩte mbere ĩyo yukaigua na kau nĩgathiangwe kehuri kariku-inĩ mwega wa kĩmĩikarĩre ona tũndũ tũngĩ ndataragĩrio ũrĩa gũthiaga rĩ niĩ ndieciragia maũndũ ta macio marĩ kuo ndacanũrĩrwo hau nĩ ndacera na mũkũndũ hĩndĩ ĩyo ndĩthingira nĩ ũgũcererwo nĩ akũndũ aingĩ akũndũ nĩ magũka na nĩ marĩ gũkũndũra ndagĩka ya mũico for sure ona kwĩna andũ aingĩ mũno ta ithuĩ niĩ andũ arĩa mandirĩte matukũ macio rĩ amwe arata ao nĩ manjĩraga atĩrĩrĩ o mamenyire kũnyua thigara maruĩte maheagwo thigara nĩ you see thigara rĩ thigara ti extreme ta ũgũrũki ũrĩa rĩu andũ arĩa ingĩ manyua thigara ĩyo macimenyagĩra kiumbu ĩgithĩ nĩ hĩndĩ ĩyo truth be told rĩu ndagĩka ĩno rĩ we nĩ ũrona mũndũ wa kũrehe thigara thigara rĩu akĩrĩ kanyamũ ka wana mũno gakĩrĩ na andũ othe rĩu thigara ona ũtarakĩrutwo onawe aria murari nao ukiragikora no moyo kunyua rĩu ona gitigite gutuika style there are so many other things substances ingi ciukite kugituika ati iru icio ni ikuonio tundu tuu we can have a very dangerous community a bad society very bad society nerarario ni irua procedure ga process gathi kuta 10 thiku 10 tuthiku tutu 10 ri mwana ucio agicoka kuma nyumba iyo ri ni kindu ngurani muno na kiria kĩingĩrire kuu na kiria we toire we mwene mo kahĩ karia kaingira ka 8 ri gakĩingira kuu na rĩu kiuma na form 1 ni form 1 grade 9 ni form 1 tuhuri tu tukiuma ri ni to violent ni to addict ni to drugs ni to vulgar ni karaikiruma na tugo ni karaikia tugo ni uraigua hari tugo kararia kuu uguo gakiarĩria mamu wao
na tundu tungĩitwo meragwo no atĩ rĩu ndũngĩtũmwo nĩ maitũguo tondũ nĩ warua ũgakĩrigwo kaĩ ũrakĩruire moko atĩ makĩrĩ na ironda ndũngĩhota kũnyita gĩkombe ũthambĩrie mamu wanyu nĩ ũraruire na ndũngĩtũmwo mũtu tondũ nĩ hau nĩho ndambire kũigua mwanake ndagĩire gũtũmwo gĩthĩi na ndiũĩ thĩna ũkĩrĩ ha tondũ ona ũmũthĩ ona ũngĩthiaga ona nĩguo ndaruire tene tũmĩtugo tũngĩ mũndũ arutagĩrwo kũu thingira rĩ watũrora rĩ matuko maya rĩ nĩ tũrendwo twambia kwa outgrow maũndũ mamwe twĩta society okorwo nĩ marua mau rĩ nona kũngĩgĩa na iganda njega matũra-inĩ imwe na icio ikarua hamwe ũguo one it would be better na wathuria ya kĩama rĩ nacio rĩu okay let's separate mũndũ ũrenda kũruithĩria mwana kanitha-inĩ nĩ aruithĩrie mũndũ ũrenda kũruithĩria mwana wathuri kanitha-inĩ nĩ ekũrua atĩa matikĩruithagio kũu kanitha itikĩbangaga ekũrua atĩa kũrua we kũrua we ithuĩ nĩ twari na kanaratibu koru mũno kandu ũrĩa maruĩra kanitha nĩ twa mapositionaga ũrĩa gũtarĩ na tiguo rĩu no tũkĩmenya atĩrĩrĩ kana irua rĩa kanitha na rĩa mũciĩ rĩ na rĩa kũrĩa iganda rĩ kana irua rĩu no rĩmwe tegũkĩrekania no rĩmwe mũtemi wa thano nowe wathemithũ no ũrĩa ũrarĩ kũrĩa nowe ũthiaga kĩganda gĩa thuri gũtirĩ atĩanga atĩa no magongona matiganĩte na mataro hihi mũndũ wa kanitha rĩ araruithia mũriũ kũringana na ũrĩa Ibrahimu erirwo aruithie araruithia kũringana na ũrĩa Musa aruithirie ciana ciake that is the only difference mundu wa unduire ri araruithia mwana wake ni tondu na waguka na aguna oni maruite that is the basic line hau no tutiganagira we uraruithia tondu Biblia ni yugite oguo na we uraruithia tondu naguo unduire witu ri niguo uradictate ihe ici ciarua ri ogwo iraragirio ni athuri ciatuika mumo ri athuri riu ni mebange o thutha wa miaka 3 mataingiritie ici ingĩ kĩganda rĩ thutha wa mĩaka 3 rĩ mageta ihe icio ciothe mumo cio wothe makarora ũrĩa marathiĩ ona magathĩnja mbũri ciganona athuri acio rĩ tona matikĩrĩ athĩni rĩ one no gũgĩtuanĩra mbũri cigana makauga tũcemanie mbũri mũthenya ũigana mũthenya tũkĩingĩria ihe ici kĩganda rĩ nĩ tũgakorwo na mumo uria waumire mwaka muthiru na mwaka ucio ngi no cio ngi tukihingura nio magoka turianire na tuhingure kiganda kiriku ni makuhota kurora atiriri ihe ici twaruithirie ri ni irarugamirira uru wao na ni atiriri notice njiganu ta ya mwaka omwe athuri acio mari aingi uguo mari aingi magithie kuruithia ri ona wingi o ucio ri they need to agree ati in a span of 1 year o muthuri akorwo ethete mburi cigana mburi igiri na matikiri ngia tukiri athuri 50 turi athuri 50 mburi igana rimwe ihe icio na mumo ucio gathinjirwo hamwe ni mararugamirira tukarora imwana ici twaruithirie ri ni irarugamirira oru na unduire uria twamathomithirie korokoro ndakwira korokoro na hau no tungihota kuhurana na njohi cia ibango hau no tungihota kuhurana na drugs na mitugo miuru ya kuruma na kuhura aciari tuhote kurwa na ndugu cia hura omwe na maundu macio angikorwo no turicokaga na thutha ithuĩ turi athuri 3 years ago inyuothe mwaruire muke ni turahingura kiganda mwaka ore ongorwo maundu mau mothe matikuhotekeka ri ona irua riria megubangaga ria iganda ri it means minimal sense angikorwo mwatigana na ihe icio muthenya wa muga ni uguo ni muorano ri ni turenda kuona ihe icio kaci na thoni cio hi iria twamekirire mari kuria kiganda maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. IBC rĩu ĩroiga nĩ ĩthagathagĩte wega gũgatabania ithurano nini cia mũthĩ wa aramithi. Kalonzo Musyoka gwĩkĩrĩra nganja itemi rĩa mũrũgamĩrĩri wa IBC Hussein Marjen harĩ ithurano nini na ikari matangiro iro gũkaya nĩ barabara gũthũka kwa ihinda iraya. Macio na mangĩ maingĩ mekũtũkũmaigua inoro hwainĩ thaa ĩmwe.
Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank. Amũkĩra mbeca kuma kũrĩ andũ a nyũmba ya kũrĩa maikaraga nja ya bũrũri na ũhũthũ makĩria kũgerera bengi ya Cooperative Bank. O rũhonge rwa Cooperative Bank nĩ rũkoragwo na Western Union, MoneyGram, TapTapSend, Ria, Ace Money, World Remit, Instant Cash, Transfast na motungata mangĩ ma gũgũteithĩrĩria kwamũkĩra mbeca kuma nja wa bũrũri. Na mbeca ciaku no ũcirute rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank kana ũtũmĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia akaunti-inĩ yaku ya bengi, ũcirute na mobile money, ona kana ũrute ATM-inĩ, ona kana agent o wothe wa Cooperative Bank wothe bũrũri-inĩ. Cooperative Bank, we are you. Hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inooro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inooro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo ũtuĩke mũhotani, hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no ũtuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema Sasa. View Sasa. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Citizen Duka, the home of discount. It's big, it's better, it's the November price crush only on Citizen Duka. Usipate stress ya shopping this November. Citizen Duka itakupanga. Tuko na discounts kibao on different products. Kuna hampers na pia kuna individual products unaweza nunua na utafanyiwa delivery mahali uko within Nairobi. Fanya shopping yako hii November kupitia Citizen Duka ndio uweze ku-experience our November price crush on different items of your choice. Every shilling saved counts only on Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Mweri wa Dithemba uri munyiti ogeni Qatar ukungwire no kenerere mabura ma mweri uyu Doha Qatar. Wena dora 1,385 uri na mweke wa gukinya Doha kugerera Festive Qatar Getaway kuma tariki 23 nginya tariki 28 mweri wa Dithemba. Wichanjamure muthangaini na Inland Sea kugerera Desert Drive. Ukenere barbecue dinner, wone uthaka wa irurumo cia mai weru-ini, Adventure Park, ugerere cikaro-ini cia unduire cia Souq Waqif. Wiharirie kwamukira iheo mwaki thabari-ini no ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Amigad murimi wa bebe riu ni njui ni wihariirie kugia na magetha mega mwaka uyu. Ndukareke kigunyũ kia ngunga nikio fall armyworm githukie mimera na magetha maku. Amigad kuma Farmfix Africa ni mugitiri njoru wa kuhurana na ngunga bebe-ini ciaku na yuragaga ngunga ndagika nini warikia kuhuhira. Amigad iratumirwo ni arimi othe guku Kenya hari kunina ngunga bebe-ini na ni hitukie ni thirikari hari kuhurana na kigunyũ kia ngunga. Tumira gramu 4 cia Amigad hari lita 20 cia mai no uhiririe bebe-ini ciaku. Amigad nironekana Grovet-ini yo gukuhiririe kwambiriria gramu 10 nginyagia kilo 1. Amigad, dawa kamili ya fall armyworm. Simenishika na bado. So tatu. Kama unataka simu ya aina ya Katururu kutoka Korea, hiyo iko.
Ukinunua leo na so 3 tunakupatia namba ya Trump direct line to White House. Na maspikers napiga na bad. Zimenishika na bad. Ni aje Mzito, mnauza printing paper hapa? Hiyo iko. Rimu ni so 3 na kama kawa ukinunua leo inakuja na kobo ya printer ya black and white, printer ya color, photocopy, laminator, scanner, hata ukitaka ikuja na business plan. Hiyo iko. Make Hiyo Iko your new business slogan thanks to Coop Bank MSME Financing Solutions. Our business financing solutions aim to help you give your business an incredible boost that will give you the edge you need in today's biashara. Visit any Coop Bank branch today and see how your business can benefit. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Asali udhae mwehoine nereketia kwihanda igitu yaga tuge ohoro. Reke tuge ohoro tondu hatire no ndungi no twirire muthikiriria thengio muno Ngai atukinyaniria tucemanie rucio njitagwo Karwimbo Mukurino ndi wa mutimio mwe wa kuroterwo ciana ni kwihangira. Have a good evening. Na ni njitagwo Njuguna wa Wairimu riu ni thae mwehoine. Bye bye. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM rura mukiro memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro Bushi watu ginotana. Inoro FM. Inoro Hwaine. IEBC kuga ni thagathagaite wega gugatabania ithurano nini cia aramithi ino. Kalonzo Musyoka gwikirira nganja itemi ria murugamiriri wa IEBC Hussein Marjan hari ithurano nini na aikaria matangiro irugu kaya ni farafara guthuka kwa ihinda iraya. Na tulirecommend huyu mtu Marjan hatua yake asije akakaribia 2027 CEO, lakini kabla hata hii tume mpya kujua vipi wanaendelea, yeye tayari amefanya direct procurement. Ikiwa kweli ana ushahidi wowote, anapaswa kutumia njia rasmi ya kisheria ya kwenda kwa DCI na kuripoti taarifa. Because IEBC ni institution very powerful. Yagiro ikorwo na mbia iria ciagiriirwo niguo irute wira na uigiriki uria wagirire. Wathie mwena wa MP ukero asha barabara ino ti ya MP. Wathie mwena county maikiria central government. Ukaigua o mwaka tuhenetio na fareno. Amukira ngeithi ciakwa mathaini maya mega ma hwaini ngunyite ogeni methaini itu ya mohoro ni mohoro maitha riri ria thaa 1. Fidelis Wanganga. Kamiti njeru ya mihaka na ithurano IEBC egukorwo na kibarua kia mbere kinene gia guthagania ithurano nini iria iraririirio aramithi ino. Hari ithurano 24 iria igekwo, 6 ni cia ubunge, kimwe gia Senate na 17 cia wodi. Na ni ithurano kamiti ino iranire igakorwo na waragania. Riu maitho mothe makierekerio kurio gutigirira kana ni magathagania ithurano igwitikirika. Mwandiki witu Wainaina wa Kamukwa agitwambiriria na ripoti ino. Because IEBC ni institution very powerful. Yagiro ikorwo na mbia iria ciagiriirwo niguo irute wira na uigiriki uria wagirire. Isikuwe kama ile ingine ni kama mlolongo tunaweka inakuwa ni mikubwa sana. Mashini zao zikuwe ziko ready. Si unaenda hapo naambia mashini ifanye inafanya. Rungu rwa mathaa 48 kamiti njeru ya IEBC ikurika kiharo-ini urugamiriri-ini wa ithurano nini cia seneta wa Baringo, Kasipul mbere ya Rugongo, Ugunja Magarini, Banisa Malava na wadige 17 guothe bururi-ini. Kamiti ya IEBC igitabania micemanio ya ugitiri na guthurima mehariria ma githurano kiu na kwanirira kuiganira gwake na mehariria ma honge cia ugitiri miena-ini yothe iria ithurano ici nini ikuhanika. Professor Francis Aduol ni commissioner wa IEBC. We have just had a security meeting. We have been assured that we should be able to hold elections on 27th of November under a peaceful environment. We are satisfied with what the security team has put in place for this purpose. Makiria maugo Professor Aduol ni agwetete ati kamiti iyo ni hotete guthikiriria na gutuithania mateta kuma kuri ahuraniri a ite ngurani kuringana na mitaratara ya ithurano bururi-ini. We have a special committee called the Dispute Resolution Committee that sat and dealt with the cases that
came before us within the deadline. But anything that didn't come before us within the deadline, we were unable to respond to. Kamiti oyugite no iguthie na mbere na kunyitanira na honge itiganite cia thirikari mbere hindi ya githurano na thutha wa githurano. Murugamiriri munene wa kamiti ya Marjan Hussein agiteterithia ati mitambo ya Kimskit hamwe na register ya ikia akura ya mwaka wa 2022 nicio ikuhuthika gutambura ikia akura. Ile teknolojia ambayo tutatumia kutambulisha watu wapiga kura itakuwa tunatumia mtambo unaitwa Kimskit. Tutatumia register ya 2022 kwa sababu unajua hii ni by election na tumerinfence area ya kuwa kusiwe na registration mpya wala kusiwe na transfer. Na gikorwo mitambo ni kugumirwo ni thina o wothe kamiti oyugite gutumira register ya wiyandikithia na njira ya imwe kwemwe atari kuhigiriria muikia wa kura o wothe. Hii by election na by election zingine zote tutatumia electronic identification. Ile sajili tuko nao pia ile ya physical, lakini hatutaitumia. Hiyo tutaitumia kama iwapo mitambo yote imeharibika, ambayo itakuwa ni ngumu sana. Na leo aikia akura ni moritio gukeyumiria kwa wingi gukinyaniria kihoto kiao gia gikatiba. John Kenywa ari murugamiriri munene wa githurano gicigo-ini bunge kia mbere ya Rugongo. When you cast your vote, please accept to leave the polling stations because that is the requirement of the law, so that we can be able to conduct our work in a professional and transparent manner. Adu ni hamushi wotu ginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi. Niye Jetogo Wainaina wa Kamukwa. Namo mehaririria maithurano nini icigo-ini ngurani riu ni marekereire na riri kamiti ya IEBC yugite ni heanite gutigirira kuri na uma na waragania. Mwaho wa mung'ethaniro ugite giki nikio gigukorwo ari kigera gia kana ithurano nene cia mwaka wa 2027 na igetikirika. Sam Njuguna na kiakihinya ici. Kamiti ya mihaka na ithurano huko bururi-ini IEBC etariirie mehariria mothe ma ithurano nini na iria itanyitwo gukahanika muthi wa kana ni marikite indo ciothe na iria ikahuthika muthi ucio ikirikia kunyagio thiini wa iceceni ciothe. Ihinda-ini o riu kamiti ya IEBC ikirutira mukana maabitha ayo kumana gwikuruhania na njama oro ciothe cia guthoga maumirira ma ithurano. Joseph Mwafondo ni murugamiriri wa ithurano gicigo-ini kia Magarini. Some of you are colluding with politicians. Tunawaangalia sana kwa karibu. Kwa hivyo kama wewe una mikutano usiku na wanasiasa ama kupigiwa simu na wanasiasa, ufanye mambo ambayo sisi hatukuwafunza. My friend, our intelligence is on very high alert. IEBC igikinyiriria ni hariirie gutigirira ithurano icio igatabanio na njira ya uma na waragania, igiteterithia mitaratara yothe ya ithurano no nginyagia igathingatithio. Grace Rono ni murugamiriri wa ithurano kaunti-ini ya Bungoma. Henry Rumiti ari ni murugamiriri wa ithurano ward-ini ya Kabuchai. And then at the same time we received the strategic material. We are ready to open and we shall be able to give out by the following day. That will be on 26th. We shall dispatch on 26th. Nao atongoria a dini ya Gĩithĩramu kuma kaunti-ini ya Mombatha magitongorio ni Badi Somo mendekithĩtie kuhotomio kwa mutugo wa gukirira kamiti ya mihaka na ithurano IEBC. Ikiwa kweli ana ushahidi wowote, anapaswa kutumia njia rasmi ya kisheria ya kwenda kwa DCI na kuripoti taarifa. Ama kutuhumu watumishi wa umma bila ushahidi ni jambo la hatari kubwa sana. Ihinda-ini o riu nake mutongoria wa kiama kia Wiper Stephen Kalonzo Musyoka niendekithĩtie kamiti ĩno ya IEBC gutigira ni igatabania ithurano icio ria gubatie. Amu giki nikio kigeri kiria a Kenya mekugereka kamiti ĩno nayo kuona kana ni kahota gukinyaniria mehariria ma ithurano cia mwaka wa 2027. Kwa hivyo mna jukumu kubwa sana nyinyi, chairman na wenzako. Jukumu kubwa, msipofanya this one correctly, hakuna atawaamini kwamba mnaweza kujumuika na Wakenya in 2027. Kwa hivyo hapa, the bar has been set very high for you. You either make it and get it correct, ama nyinyi nyote tutasema murudi mwende nyumbani. Wakenya watakataa mambo yenu. Handu-ini ha Inoro FM kuma guku Nairobi, ni njĩtagwo Sam Njuguna. Na kamiti ya IEBC ni thiete na mbere na kumurikwo itemi ria murugamiriri munene wayo Marjan Hussein Marjan mehariri-ini ma ithurano rigiikio kabiru. Mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka ni arutite mahiti itemi ria Marjan akiuga ithurano nene hituku Marjan ni athogire mutaratara wa uguri wa maratathi na indo ingĩ cia ithurano unyitanĩri-inĩ na kambuni iria ciahetwo kandarathi.
na riu Kalonzo augite thengia kambuni cigwekererwo nganja riu ni ireketie kweruhirio kandarathi ya uguri wa indo cia ithurano. Akiaria ri gicigo-ini kia Magarini kaunti-ini ya Kilifi, Kalonzo augite giki ni kionereria kia mahoro kamiti-ini ino o riri ihokeirwo kuhaririria githurano kinene kia mwaka wa 2027 na njira ya waragania. Na tulirecommend huyu mtu Marjan hatua yake asije akakaribia 2027 sio, lakini kabla hata hii tume mpya kujua vipi wanaendelea, yeye tayari amefanya direct procurement, extend contract ya hii kampuni inaitwa Smartmatic ambayo hata walikatili uamuzi wa mahakama kuu, kumbukeni that time, kufungua open the server, walikataa. Hao wamepatiwa idhini extension up to 2026 I believe by huyu Marjan, wakifanya kazi kwa karibu sana na yule alikuwa Professor Gulie ambaye alikuwa commissioner vile. Kumbukeni hiyo tume ambayo ilitupiliwa mbali. Professor Gulie ni political advisor wa William Ruto, anakaa katika ikulu. Yeye ndiye anapeana amri kupitia Marjan on how to extend the contract. Kwa hivyo kawaida katika by election na momehariria ma githurano kinini gia gwetha murugamiriri mweru wa wodi ya Kariobangi ya Rugongo gicigo-ini kia mbunge kia Embakasi North guku mucii wa Nairobi ni marikireire murugamiriri wa kamiti ya IEBC mwena ucio Abdi Roba augite giturwa kiu kiguciriirie ahuraniri 16 kuria aikia akura 24,500 magakorwo makakimatuithania na toria Jathani Kamau aratariria muingi mwena ucio ni utaririe maundu maria maratanya kuma kwi murugamiri wa wodi uria ukahota. Thutha wa kambeini mwaki cia ithurano kia gwetha MC mweru wa Kariobangi North gutirirwo muthenya wa ira, kamiti ya IEBC ni yambiririe mihang'o ya gutabania githurano kinini kana gakimia giki. Uyu ni Abdi Roba uria akorwo akirugamira githurano giki mwena uyu. Sasa tunaandalia hizi materials za election ambayo ni strategic ambayo tutatumia kesho ndo wataenda nazo, lakini leo ndo sasa ndo tunatayarisha kila kitu. Na kwa hiyo uchaguzi mdogo tuko na wagombezi 16, kutoka hao 16 14 ni wale wanagombea na chama na wawili ni wale wanagombea an independent. Augite gutiri-ini wacirithitio niguo gwatigirira ikia kura mwena uyu ni make yimirie gwacagura MCA uria kumarugamirira thiini wa bunge ya kaunti ya Nairobi. Kwa hii wadi wapiga kura ni 24,500 ambayo wamejiandikisha kupiga kura. Kwa hii uchaguzi tutatumia tu ile register ya 2022 because ile imekuwa gazetted, hiyo ndo ilikuwa gazetted for this by election. Kwa usalama tumejipanga vizuri, tumeitisha askari ya kutosha, na leo pia tulikuwa na security meeting ambayo tumereview everything na tuko tayari. Tutakuwa na kila kituo itakuwa na maafisa wawili, tutakuwa na extra security ambayo watazunguka kupea doria na tutakuwa na shida zote. Naguo muingi wa wadi ino ni mataririe mamwe ma maundu maria maratanya kuma kwi murugamiri wa wadi mweru uria wacagurwo ni andu aingi. No twende arore horo wigie basari kaheanwo kwi andu othe ti gucagurania. Aya undu ungi ni horo wigie kuthondekero okorwo ni ta barabara raiti bara cia raiti ti njega uguo. Undu ungi siwage raiti ni iyuraga muno. Ni job, watangazie watu, watafutie watu opportunities za job. Tunajua baadhi hakuna job, lakini anasaidia watu kwa zile kitu kidogo wanafanya. Waangalie sana venye watu wanaangalia. Sasa zingine kuna shida, siwaleni ilitengenezwa mzuri kubwa, lakini napata malandlord wajaruhusiwa ku connect siwaleni ndani. Kure cigacokanirio hamwe thiini wa cukuru wa secondary wa Lady of Fatima Kariobangi kuria maumirira magacoka manirwo thiini wa cukuru ucio. Githurano giki kiratabanio thutha wa ikuo kia Joel Munuve mweri wa kana mwaka uyu. Ngeribatara Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, njetagwo Jathan Kamau. Riu twambe tutigane na icio cia ithurano nini na tugukire ta riboti ya igie ndereti ira tugukorwo nayo thiini wa tabarira ya utauku hwaini wa umuthi, na tugukorwo tukirunga ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Na kwambĩrĩria tariki 1 kiumia gĩũkĩte, arwaru mũrimũ wa cancer marirũgamagĩrĩrwo ũrigiti wao wa SHA na mũigana wa ciringi 800 kuma ciringi 550 iria mararĩhĩrwo mahinda-inĩ maya. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto niwe wanĩrĩirio ũũ akĩruta ndũmĩrĩri ya o mwaka kũrĩ bũrũri kiumia gĩthiru.
na thirikari ĩngĩkinyanĩria ũndũ ũyũ nĩ ikinya rĩtanyĩtwo kũnyihanyihia mũrigo wa arwaru aingĩ arĩa makoretwo magicoka mũhuko kũrũgamĩrĩra ngarama ya ũrigiti. Mwandĩki witũ mwena wa gĩcũa-inĩ Francis Madi no rahinyĩci. Social Health Authority will enhance the cancer benefits package from the current 550,000 shillings to Kenya shillings 800,000 effective December 1. Mutongoria wa bũrũri nĩwe Mũgathe William Ruto muthenya wa Aramithi thiru nĩ atangathire atĩ mũbango wa ũrigiti wa SHA nĩ ũgũkorwo ũkĩongerera kĩgĩna kũrĩ arwaru a mũrimũ wa kansa ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya kũgacĩrithia ũrigiti gũkũ bũrũri-inĩ oro hamwe na gũkinyanĩria kĩmwe gĩa ciĩranĩro ciake. Mutongoria wa bũrũri nĩ arĩkirie gũtangatha atĩ kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩgũkorwo gĩkĩongererwo kuma ciringi 550 nginyagia ciringi 800 kwambĩrĩria mweri ĩmwe mweri ũkĩte wa Dithemba. 8.9 million households have so far been visited. Mutongoria wa bũrũri oigĩte ikinya rĩrĩ nĩ rĩgũkorwo rĩkĩgacĩrithia ũrigiti kũrĩ arwaru a mũrimũ wa kansa gũkũ bũrũri-inĩ. Mutongoria wa bũrũri agĩthiĩ na mbere na kũgathĩrĩria mũbango wa SHA akiuga gũkinyĩria rĩu andũ milioni 27 nĩ meyandĩkithĩtie mũbango-inĩ ũyũ kuma hĩndĩ ĩrĩa wambĩrĩirie. President agĩthiĩ na mbere na kuga mũbango ũyũ nĩ ũgũkorwo ũgĩteithia Akenya aingĩ mũno makĩria arĩa matarĩ na ũhoti mũnene, akiuga ikinya rĩrĩ nĩ rĩmwe rĩa gũkinyanĩria mũbango wa ũrigiti kũrĩ andũ othe wa UHC, mũbango ũrĩa oigĩte ũtanyĩtwo gũteithia Akenya milioni 2.3. It is a long deferred promise finally taking shape. A Kenya where every citizen can face tomorrow with confidence, knowing their nation will stand with them in their hour of need. Mĩario ya mũtongoria wa bũrũri ĩgĩũka hĩndĩ ĩrĩa Kenya makoretwo makiorota mamwe ma mathĩna marĩa magomeire mũbango ũyũ wa SHA. Bibi yangu yenyewe alizaa juzi 12,000 na ana SHA. Sasa sioni kazi yake, anakuna kitu. Ha makandarathi vitali irarĩha gũgĩtanda ciringi 500. Ũmũthĩ ũrarĩha gĩtanda ciringi 3,000 na 250. Na nĩ thutha wa mĩaka 3. Arwaru a mũrimũ wa kansa onao nĩ merĩga gũtabania mĩrũrũngano mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi makĩendekithia mũbango wa ũrigiti wa SHA ũkorwo ũkĩrũgamĩrĩra ũrigiti wothe wa mũrimũ wa kansa. Unaanza treatment inakatikia katikati, ukienda hospitali kama Kenyatta hata KU wanakuambia kadi yako imekuwa exhausted. Inaonekana hii serikali inataka tuishe. Wawachwe wakae peke yao sasa wale wako na pesa, kwa sababu kama wangekuwa na haja na sisi hawangetufukuza vile tumefukuzwa hospitali. Handũ-inĩ ha Inoro FM niĩ njĩtagwo Francis Madi. Nĩ ngatho Madi, na mau nĩmo makoretwo marĩ makaya ma arwaru a mũrimũ wa kansa, na no tũkoretwo nao haha tabarĩra-inĩ ĩno ya ũtaũku makauga atĩ mbeca iria marathukĩrwo thĩinĩ wa mũbango wa SHA nĩ nini mũno na marathiĩ ũrigiti o thikũ cia mbere kuma hau magacoka mĩhuko yao. Thirikari rĩu ĩrauga nĩ kuongerera kuma ciringi 550 nginyagia ciringi 800. Nĩ tũgũkorwo tũkĩigua kuma kũrĩ mwaria wa thirikari na nĩgetha tumenye kana nĩ megũthiĩ na mbere makiongagĩrĩra kĩgĩna gĩkĩ kana gĩgũkinya hau. No tũkũigua kuma kũrĩ arwaru a kansa nĩgetha tumenye hihi kĩgĩna gĩkĩ nĩ kĩiganu kana nĩ maũndũ marĩkũ mangĩenda makorwo makĩrũgamĩrwo makĩria, tondũ nĩo mathiaga thibitarĩ na magakorwo magĩtũngana na mathĩna marĩa matũnganaga namo. Ona we tũngũkĩenda kũigua woni waku na nĩ wona twakĩrika thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Rĩu twambe tũrĩkĩrĩrie kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu na ikari barabara ya Kimbo gũthiĩ Matangi Junction mwena wa Ruiru marokire kũrũrũngana na kũhinga barabara makĩmenereria gũthũka gwa barabara ĩyo ĩrĩa ĩkoretwo ĩmatũngĩtie ihera inene. Ene biacara mwena ũyũ maugĩte biacara ciao itikoretwo ikĩrutĩka nĩ ũndũ wa rũkũngũ na indo gũthũka. Rĩu maugĩte kĩrĩa marenda nĩ barabara ĩthondekwo, kuona gũtirĩ mĩhang'o mahotaga gũtwarithia na njĩra nginyanĩru. Werũ wa Mwangi nĩ aramũrĩka makaya mao. Aikari maugĩte atĩ barabara ĩno ĩkoretwo ĩkĩmahinga magĩthiĩ wĩra na kũmatũngia mĩhĩnga mĩingĩ ta gũkinyanĩria mĩhang'o yao ya o mũthenya. Matereba a ngari na nduthi makiuga atĩ ngari ciao cikoretwo cigĩthũka mahinda kwa mahinda, kuona barabara ĩno ĩihũire marima. Siku tunaenda pale kwa garage, unapatanga juu, unaenda hivi mguu imetoboka, unaenda hivi inataka mafuta ya shock juu ya zile mashimo tunapitia huku daily service. Sisi watu wa motorbike wenye tunatumia motorbike kutoka hapa hivi Kimbo tukienda na huku area junction, barabara imetusumbua for long. Kuna wakati Harris alikuwa amesema atatutengenezea hii barabara, but gavana wetu alikataa. Sisi hatutaki kujua ama mtu mwenye anatengeneza ni wa Juja ama si wa Juja. Ile kitu sisi tunataka ni maendeleo. Enemeka wana nduka marauga ati ona biacara ciao nĩ ihutĩtio mũno, kuona andũ matigũraga indo kumana na rũkũngũ rũrĩa rũmatũngĩtie hathara ĩtarĩ gĩthimi.
Kimuri. Tondu ni ndutaga biacara haha mukawa-ini na riu marukunguruka rukaingira kinya andu makaremwo kuria wageria kuhitha irio na buana tondu rukunguma ni ratugia haya andu akai mwathani matangituiguira tha matuthondekere bara ino tondu ni tugiite ihinda rinene andu maturaga garage umuthi wandikwo ndwira rucio gacaira ugabutwo Mang'urukitio ni kiria maugite ni guikanirio ni thirikari ya kaunti ya Kiambu na thirikari nene. Gutire wabici irenda gutake responsibility. Wathie mwena wa MP ukero aca barabara ino ti ya MP. Wathie mwena wa county maikiria central government. Ukaigua o mwaka tuhenetio na bara ino. Gukiri uguo maugite matiri na bata na tabarira cia kuhurwo njeki makiuga bata wao ni bara njega cia kumahotithia gutwarithia mihango yao na mbere. Tono magiturehera nguku na ithu tuticionaga matituthondekera handu nginya magiturehera ngurwe na nguku kiria turahoya matangi ututhondekere bara ni tondu ni tugiikite ihinda rinene taru ni tukinyite muico tondu kinya andu maraciarira bara ito ni irarema kureheka taru waru ngireherwo haha nduthi okaga ikagwa bara ni atuteithia tuthondekere bara tondu kinya irio ni irarema kwendeka ni undu wa bara. Shesheni ya kwina Inoro FM kuma Juja kaunti ya Kiambu ni jetagwo Wero wa Mwagi. Mohoro kimurutio tugikurehera maria tukuhungeire kuma kaunti-ini citu. Riu reke tumenye ni mariku meyumiritie Laikipia County. Muingi wa gicigo kia Laikipia irathiro ni uritio kuhanda miti ihinda-ini riri kuri na mbura niguo kugitira maria maturigiceirie. Munini wa kamishna wa Laikipia Patrick Muli niwe urutite ritana riri hindi uhandi wa miti rũĩ-inĩ rwa Rikie. Tutanuia tuone kama tunaweza fikisha michi wa mvizimu ya mvua 25,000. We also want to establish mambo ya nurseries kwa kila location and quarter na most especially mahali kuna maji. Muingi ni uhoetwo kwaga kurekereria miti na kumitungata nginya etirie mathina matiganite. Wakati mto iko na maji, kilimo itakuwa ni rahisi. Watu wengi wataweza kulima. Katika huo kulima tutapata ajira, bado chakula kitakuwa ni kingi na gharama ya maisha itarudi chini. Na ningewahimiza vijana sana, kabla waende kucheza mipira wakati wanaenda stadium ama viwanja huku nyumbani, wahakikishe hata hizo viwanja tumepanda miti. Sio hapa tu kwa mto bali hata manyumbani mwetu. Ti kuhanda muti utige. Kuhanda muti ni kurora. Na ndugatekeria mundu ateme uria ati toni urahanda uyu. Deto Kimurutio de kaunti ya Laikipia jitagwo Githui wa Wairimo. Riu reke tumenye uria guikaire Uasin Gishu County. Maafitha a borithi kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ magacĩrithĩtie ũgitĩri mathaa-inĩ ma ũtukũ nĩguo kũrigĩrĩria ũici kũhanĩka matũũra-inĩ matiganĩte. Kamanda wa kaunti ĩno Benjamin Mwanthi augĩte atĩ marenda gũtigĩrĩra atĩ mũingĩ nĩ ũgũthiĩ na mbere na mĩhang'o yao oro hamwe na gũkũngũĩra thigũkũ ũtarĩ na wagagu. Pia upande ya uhalifu tumeanza patrols na tumeongeza za usiku especially kwa sababu tuna suspect kunaweza kuwa na breakings na burglaries wakati ya msimu wa sikukuu. So kuanzia last week tumeanza security na tunaambia wananchi pia kuwe waangalifu wakiona suspicious characters waweze kutueleza. Mwanthi yarĩtie ororĩre aikari amwe kaunti-inĩ ĩno makoretwo magĩikia makaya mao igũrũ wa kũhagũka kwa ũgitĩri matũũra-inĩ marĩa maikaraga. No imwe icio urona ikuanĩte 4 ithano cina makobia mataramenyeka. Wagerera-inĩ ĩno ya pipeline andu maranongorwo kũnogorwo, andu maraiywo kũiywo, tunywo thimũ, kũhũrwo. Kwa thirikari nĩ ngwenda ĩchunguze mũno ũhoro wa nake mena kibikibi ciina githauti kinene kirambata Subaru tondu ngucire nicio irahuthika wiki na ĩini. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Riu reke tuhungure kaunti ya Kirinyaga. Arĩa maikaraga bakuhĩ na mũtitũ wa Njuka-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Gĩcũgũ nĩ mathiĩte na mbere na gũtarathara thutha wa gũkorwo nderũ nĩ ikoretwo ikĩra mĩmera yao. Kama mũtitũ igatonya mĩgũnda-inĩ ikare marigũ, kaũa na makandamia. Tiramaka no kaira gwĩta ukone ira gwĩka ikogu. Na mũici na atumia matenge bora ija. No iboriwe nĩ mũndũ mũrũme. Nĩ mugĩte nderũ icio nĩ ikoretwo irĩ thĩna mũnene kuona itikoretwo gĩtigĩra atumia na kũingĩra nginyagia mĩciĩ-inĩ. Nginya nyũmba naguo itirorera atumia marageria gwĩkĩra mĩbuto nĩ mamenyete ciarora gĩthũri ciona bari ũndũ kuikarite rĩngĩ urona banini sababu ona yakora mutumia onekire mubuto onekire ngobia yakwa itirakira ona nene nekonio ona gutunguga iramucuria kithoria kona ne mutungu aba kithori uyu ni nyondo wabithite na ye kathina kuri ari akegara kamenya riu kamenya ngona ndamwe mundu murume kora ngia atumia gacigo ngia ciiguru ya mabati ni kuirathi mutumia kiuma nyomba ugu akwa nyongorete ngoriru paga mutito ucio rete mutito cigo komecie sorete ukomecie riu ibete mutito kilomita 3 na kuno kuno ciende iratinda riu
Iratigera ona ngũkũ nĩ irateng'erithia iria nũguo ũraibotire. Ngĩribotana Ndeto Kĩmũrutio kuma Bakuwe na mũtitũ wa Njuka-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti ya Kirinyaga. Njĩtagwo Johnson Mũraithie. Murang'a County metumi ndigi magũrũ nĩ irĩkũ ciĩyumĩrĩtie kwanyu? Aikiria Makoyo gĩcigo-inĩ kĩa Mbunge kĩa Maragwa nĩ maratetia ũhũthĩri mũkĩrũku wa mĩraa kũrĩ andũ ethĩ mwena ũyũ na oho ũnyui wa njohi ũtarĩ na kĩharĩro. Ũrakora mũgũka rũcinĩ mwanake nĩ ta ibira ikaire mwe na kwĩ hĩndĩ tũraugĩte atĩrĩrĩ ibanda icio cia mĩraa ithario mũndũ akagũra mĩraa agathi kũrĩra gwake acoke anyue bangi ndarĩ kĩndũ arĩa mwana ũcio na mekuo thiĩ harĩa endagĩrio na igege na mĩraa wakĩrĩa andũ cũngaga ũguo ciana kũu itionekaga. Nĩ wamũthomithia no kĩmwe kosi ona ndangĩenda wĩra wa mũico wa mweri arenda wĩra wa kĩbarũa nĩgetha arĩhwo ciringi 100 kana 200 athiĩ akarĩa mĩraa na akanyua njohi. Hĩndĩ ona kũrĩ ũguo magĩtarĩria gũkorwo na mwĩhoko mũnene na OCS mwerũ ũrĩa ũrarehirwo gũkũ Makuyu. Kwĩ namba kĩmararĩa ĩrekĩrwo gũkũ gukanua OCS ũcio nĩ twaiyagwo mũno gũkũ Makuyu ũkaiywo thaburia ũkaiywo nduramu ũkaiywo maithikiri hurubaro yaku ngũrwa iga handũ nĩ thire no rĩu ihinda rĩrĩ manyitwo matirare OCS wa Makuyu letagwo Morin. Inoro FM Ndeto Kĩmũrutio kuma Makuyu mũhuro wa kaunti ya Murang'a. Njĩtagwo Joseph Wachira. Macio nĩ mũtugo kũhũngeire thĩinĩ wa mohoro Kĩmũrutio kaunti-inĩ citũ. Na nitwacokia ngatho kũrĩa ndĩkĩtwo mohoro nĩ ũndũ wa gũgĩtũriũngia matũra-inĩ ngũrani twakĩmenya marĩa mangĩ matinda mũthenya wa ũmũthĩ. Thaa ĩmwe hĩtũkĩtie ndagĩka 26 ihinda rĩngĩ rĩega mũno makĩria tukorwo tukĩingĩra thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Na haha ndĩrenda tũkorwo tũkĩrunga ciĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ amu nĩ ngũririkana ciumia cigano na hĩtũku nĩ twarĩ na tabarĩra ĩgiĩ ngarama ya ũrigiti wa mũrimũ wa kansa na nĩ thutha wa gũkorwo arwaru a mũrimũ wa kansa magĩkaya na njĩra nene mũno kumana na ngarama ya igũrũ na ona thengia gũkorwo marĩhĩire ũtungata wa SHA magakorwo ngarama ĩyo ĩrakorwo igũrũ gũkĩra kĩgĩna kĩrĩa mararĩhirwo noguo magacoka mĩhuko nĩ ũndũ wa kũrũgamĩrĩra ngarama ĩyo na arĩa matangĩkĩhota rĩ magagĩkora hatĩka-inĩ nene mũno makĩria. Na ngagĩkena tondũ kiumia gĩthiru president akĩruta ndũmĩrĩri yake kũrĩ bũrũri gĩikaro-inĩ kĩa mbunge nĩ akorirwo akiuga thirikari nĩ kũ-review kana nĩ kũmũrĩka marĩhi marĩa ĩrarĩhĩra arwaru a kansa na ĩmongerere kuma ciringi 550 nginyagia ciringi 800. Na nĩ ngwenda tũkorwo tũkĩmenya kana hihi mũtaratara by the way ũbatiĩ gũkorwo ũkĩambĩrĩria kũruta wĩra mũthenya wa Monday tarĩki 1 December noguo nĩ mwĩhoko witũ atĩ arwaru arĩa magĩkoragwo magĩthiĩ kũrigitwo mũrimũ wa kansa nĩ magagĩkorwo magĩkĩamũkĩra motungata megega kwambĩrĩria mũthenya wa Monday kiumia gĩũkĩte. No nĩ atĩ nĩ nginyagia tũrorere ndeto ĩno na kinyi na tũmĩrore na ritho rĩngĩ tondũ ũgĩthikĩrĩria arwaru a mũrimũ wa kansa maugaga ũrigiti tũgũthiĩ atĩ wĩkwo chemotherapy kana radiotherapy ũrigiti wambagia o kuma kũmenyekana wĩna mũrimũ wa kansa tondũ ona ithimi iria ciĩkagwo kana test iria ciĩkagwo nĩguo mũndũ amenyekane na mũrimũ wa kansa nĩ ithimi cikoragwo cigĩbatara mbeca nyingĩ mũno na ũngĩkorwo ũtarĩ na ũhoti wa gwĩkwo ithimi ũcio hatarĩ nganja ona ndũngĩkinya kũmenyekana atĩ wĩna mũrimũ wa kansa rĩu tiga ona kũrigitwo tondũ wa mbere nĩ ũgũthiĩ wĩrwo wĩkwo scan nĩgetha ũkĩrorwo hau hakĩrĩ na thĩna nĩkĩ ũngĩoneka hihi wĩna kaũimbo nĩ ũgũtũmwo wĩkwo kĩndũ gĩtagwo biopsy gathecwo karutwo gasample gatwarwo labu kamenyekane kana kena kansa kana gatirĩ na kansa kangĩoneka gekana kansa nĩ ũgũtũmwo hihi wĩrwo ũthi wĩkwo PET scan nĩgetha mahote go stage mũrimũ ũcio hihi ũtheremete gĩkĩro kĩrĩkũ wĩ stage ĩrĩkũ na ithimi ingĩ nyingĩ mũno arwaru a kansa mambaga kũgerera matanakinya nĩ kwambia ũrigiti. Ũguo ona thirikari ĩkiugaga mbeca ici nĩ ikuongerwo tondũ ningĩ wamathikĩrĩria makauga ta rĩu ona package ĩrĩa ĩho mahinda-inĩ maya tondũ ĩno ya 800 ndĩkĩrĩ rambia ĩyo ya 500 nĩ ũthiaga ũkerwo hihi
mbeca iria ikurugamirira hihi ni cia guthie session cia kimo kana radio no ngitumwo labu ukaigua icio ukerwo ndirarugamirira na maundu mangi ta macio uguo rira turauga ni tukurugamirira urigiti wa arwaru a cancer ni wega ndeto yo approach wholesomely kana na njira yothe ti kuhita mwena umwe no ungi tukauga mundu erihire ni tuhite miena yothe kuma o kumenyekana wina muri kuma ithimi iria ciothe irabatarania nginyagia dawa iria murwaru ucio egugibatarana nikio hoini wa umuthi ni gwenda tukorwo tugithathaurirwo hihi muoroto wa thirikari ndeto-ini ino no mbere yo gwenda twambe tuigue kuma kwi mundu koretwo akiamukira urigiti wa murimu wa cancer tondu onio moy haria kiratu gituragira onio moy mundu athie thibitari ri urugamagirirwo utungata wa urigiti kuma ha nginya ha na ni haigua maiguaga marituhirwo muno makiria na thirikari ono ikiongagirira kigina ri ni ha mangienda ikorwo igiconsider ona muno makiria ni hinda-ini ritari coho tugukorwo tugithie kuria kaunti-ini ya Laikipia tukiaraniria na mugeni witu wa mbere no ni wega nyambe njigue nawe uranjira atia kuhitukira kwa SMS inyuothe mundumeire ndumiriri utauku thirikari igikinyaniria kuongerera marihi ma murimu wa cancer kuhitukira ruhonge rwa SHA ni wega muno tondu arwaru aingi matiri hoti ucio ni kama ukumairia ndunyu ya Chege Reverend Father Patrick Waweru Njoroge nake akauga atiri ndahoya president kuhingia kiraniro kiu kia arwaru a cancer tondu gitigakorwo tu no kugweta no gitigukorwo gikihingio hakwa thirikari niyo tahingagia wendi wa muingi tondu twaruta mbeca kuhitukira SHA itikinyaga mathibitari-ini ucio naguo no wonu wa muiro wa Nanyuki haya murimu wa cancer ni ukoretwo ukigia aingi na ni wega ukorwo ukirorwo na njira dikadikiru getikania nawe muthuri ti Njoroge kuma Naivasha uguo turauga tutige tu o kurora ati mbeca ni irongereirwo no tumenye ni motungata mariku murwaru arakorwo agiteithiririo kana akirugamirirwo ni mbeca iria ciakirihwo cia SHA riu ri jetikeria twambe ture mugeni witu wa mbere na nigetha twambe tutaukwo ni mathina mariku andu aria makoretwo makirigitwo murimu wa cancer maragerera rungu rwa mubango uria wiho mahinda-ini maya na kana mubango-ini ucio mweru ri ni maundu mariku mangienda manyorothwo muno makiria na nigetha magatiga makahuthahutherio ngarama ni tui ni murimu hinyagiriria mundu muno kimeciria kimbeca ona ki maundu mothe noguo mundu angigwa ni ahuthahutherio murigo wa kimbeca ni ekuhota kuhurana na mangi mogima wa mwiri ona ningi meciria. Karibu sana Githui wa Wairimu na utumenyithanie na mugeni ucio twi nake. Twarithia na mbere ndereti ĩgiĩ ũrigiti wa mĩthemba ĩtiganĩte ya cancer no mũthĩ ngũnyitanĩra na mũthuri ũmwe ũtũraga na mũrimũ ũyũ atũteithie kũmũrĩka ũrĩa aratirithio nĩ mũtaratara wa insurance wa SHA ũrigiti-inĩ wa cancer. Karibu sana kwa Inooro, ũtwĩre marĩtwa maku na wĩna cancer mũthemba ũrĩkũ? Njĩtagwo Charles Mũrengo wa Wachira na gwitũ nĩ Ruai na Nyukie. Ndambĩrĩirie prostate cancer kuma 2021 kaga nginya no mũthĩ. Tatwĩre mũtaratara wa marĩhi ma thibitarĩ wa SHA ũkoretwo ũgĩgũtwara atĩa? Mahinda maya twĩho twĩkuo ũngĩkorwo ta rĩu nĩ ũrathiĩ tuge nĩ wathiĩ Kĩmo na ũgĩthiĩ Kĩmo no mwaka wambe ũthiĩ labu no mwaka ũrutwo thakame nĩgetha ũthimwo PSA na indo ingĩ either ũrĩhĩrwo labu nĩ SHA no ndĩgũkũrĩhĩra Kĩmo either kũrĩhĩra Kĩmo ĩngĩ ũkũrĩhĩra labu wĩrĩhĩre. Angĩkorwo nĩ ndawa gũtirĩ ndawa SHA ĩngĩkũgũrĩra no angĩkorwo nĩ gũthecwo cindano ĩtagwo Sorex nĩ ũkũrĩhĩrwo no nawe wĩrĩhĩre labu na labu anĩyo ĩna goro tondũ ta rĩu PSA nĩ 1,500 rĩngĩ ũrathimwo ithimi ta 5 kana 10 ciothe irenda kĩndũ 10,000 no rĩu akorwo nĩ kandi ĩno ya SHA ĩgũkũrĩhĩra tu only 28,500 nĩguo tũragio thaya. Rĩu nona rĩu hathara nĩ yothe rĩu nĩ wakua hathara mũndũ ta mũgũthia mũkĩgana hathara nuthu kwa nuthu. Rĩrĩa twarĩ na NHIF rĩ yakũrĩhagĩra indo cio ta rĩu niĩ ndĩhagio 7,000 na he 7,000 o mwaka rĩ nona niĩ ona ngorwo ndutĩte mbeca nyingĩ gũkĩra iria SHA ĩkĩte atĩa ĩndĩhĩire hena ũritũ tondũ ndĩragũteithia ndĩragũkua ũrĩa ũbataire gũkuo
Okay. Nĩ matua marĩkũ maritũ ma mbeca arwaru a cancer maratua rĩrĩa SHA ĩtarũngarĩte wega? Mbere thĩinĩ wa family ũngĩkinyĩra family ũmĩre kũhe mbeca nĩgetha atĩ ũhote gũthondekwo mũngĩmĩra na o hĩndĩ ĩyo. Koguo we nĩ wambĩrĩria gwĩciria okorwo ndũrĩ tũnyũmba ũrĩhagia we nĩ wamba warĩa thĩna. No ũngĩkorwo wĩna kamũgũnda nĩ ũkwendia mũgũnda ũthondeke na mũgũnda mbeca mũgũnda ũcio. Ta rĩu bocu reke njarie ma angĩkorwo ndũrĩ na handũ ũrona mbeca ciringi 10 nĩ ũkũnyita kĩndũ kĩrĩa wĩna kĩo na kori prodica nĩ mũgũnda no mwaka ũtinie mũgũnda nĩgetha wĩthondeke. Tondũ gwĩthondeka kwa cancer kwĩna goro gũkĩra maũndũ-inĩ mothe. Nĩ mogarũrũku marĩkũ ũngĩendekithia mekĩrwo SHA nĩguo ĩteithagie mũrwaru wa cancer? SHA angĩkorwo nĩ ũteithie mũndũ nĩ mũteithie mũno na kuma ndawa, mbica, indo ta icio kĩmo, radiotherapy nĩ ĩteithie mũndũ wa cancer na maũndũ mayo mothe. Tondũ korwo tũteithie tũtingĩona mũrigo ũyũ wĩ mũritũ. Reke ngwĩre cancer ĩgĩtuĩka nĩ ĩramenyekana gwiki ũkoragwo ĩrĩte kĩndũ 400,000. Ũgĩtuĩka ũmenyekana wĩ stage K ĩna 400,000 gũthiĩ na igũrũ. Wacoka ambĩrĩria gwĩkwo maũndũ macio mangĩ mothe ĩgũkũrĩa o hakuhĩ mirioni na mbeca. Andũ aingĩ marakua tondũ mũndũ arathiĩ akandĩkĩrwo ithimi, athiĩ kwĩrwo ithimi icio irenda 70,000 akaga mbeca, mũndũ ũcio ndangĩhũrwo rĩu nĩ agagĩcoka kwĩ ndagĩtarĩ, mũndũ ũcio akahinyĩrĩka gekata agakua. Rĩu koguo thirikari ĩrũgamĩrĩire na SHA ĩtĩkĩre gũthondeka SHA ĩrute wĩra. Na tũkĩrĩkia hihi ũngĩkorwo na mũgambo ũrĩkũ kũrĩ thirikari? No hoe ihoya rĩmwe. Angĩkorwo andũ arĩa arwaru HIV nĩ marũgamĩrĩirwo maũndũ-inĩ mao mothe rĩ, nginya ndawa nĩ free rĩ, ona gũthiĩ thibitarĩ maũndũ mothe mathimagwo free rĩ, ona ithuĩ andũ a cancer tũtikĩrũgamĩrĩrwo maũndũ-inĩ macio mothe nginya ndawa. Tondũ mũndũ wa mũkingo na angĩthiĩ nginya rabu ndarĩhaga nĩ mũrũgamĩrĩre. No niĩ mũrwaru cancer ndothire wondi no mwaka ndehe rĩu nĩ tũhoya thirikari ĩtĩkĩre gũtũrũgamĩrĩra andũ a cancer tondũ ĩrũgamĩrĩire andũ a HIV. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku Mr. Wachira, tũgakwendithĩria kũhona kwa naihenya na toguo wakĩigua nĩ atĩ thirikari yũrĩtio kũrũgamagĩrĩra marĩhi mothe ma ũrigiti wa cancer nĩ amu ũrigiti wa mũrimũ ũyũ nĩ ũrahũmia arwaru aguo na njĩra nene. Ngetwo Gĩthui wa Irimũ ngĩgũcokeria Maroyo studio. Wow, asanti, nĩ ngatho mũno makĩria Gĩthui na nĩ ngatho ingĩ cia mwanya mũno kũrĩ mũthuri ti Charles Mũthenge wa Wachira. Na nĩma mũthuri ũcio nĩ njamba twĩra akoretwo na mũrimũ ũcio gwa kahinda rĩu na nĩ athiĩte atoranĩtie na makũmbĩ maguo na tũgakwendera kuona kwa naihenya mũthuri ti Wachira. Na mũthuri ti Wachira nĩ akorwo akĩorota maũndũ maigana na tũkũgwetete atĩ ona kĩgĩna gĩkĩ gĩkĩongeragĩrwo nĩ nginyagia gĩkorwo gĩkĩongererwo ũndũ gĩgũteithia mũrwaru, tondũ angĩkorwo atwĩra wega mũno atĩ arrangement ĩrĩa ĩho mahinda-inĩ maya mũndũ ndarĩhagĩrwo indo ciothe, either ũrĩhĩrwo kemo na radio no gwakinya nĩ lab no nginya ũkorwo ũkĩrĩhĩra. Noguo nĩkĩo tũrauga angĩkorwo mbeca ici irongoreirie gũteithia mũrwaru wa cancer nĩ mũteithie na njĩra ciothe. Ga test atũmwo ga scan, ka x-ray, ga CT scan, gũthimĩrwo thakame na test ĩngĩ yothe, ndawa atũmwo akagũre, icio ciothe nĩ ikorwo ikĩrũgamĩrĩrwo na nĩgetha aigue nĩ ahũthĩrwo nĩ ngarama ĩyo. Tondũ ũrĩa gũthiaga nĩ atĩrĩrĩ, ta rĩu ũngĩkorwo ũkũrĩhĩrwo session cigana na cia kemo kana radio no watũmwo rabu ndũrarĩhĩrwo, kĩrĩa angĩkorwo mũrwaru ũcio ndarĩ na ũhoti egũtigana na test ĩyo ya lab, na tokorwo test ĩyo nĩyo yuma na nja ya kaũndũ angĩarigitwo na akorwo akĩhona. Ũguo he bata ũrigiti ũyũ ũkorwo ũkĩrorwo na njĩra ĩyo, na nĩ njũĩ mwari wa thirikari nĩ aigua makaya macio ma mũthuri ti Mũthenge wa Wachira kuma kũrĩa mwena wa Laikipia na aria on behalf ya arwaru angĩ a cancer. Na nĩ njũĩ tondũ nĩwe ndĩrenda tũkorwo tũkĩreherwo nĩ Sam Njuguna nĩ gũkorwo akĩ-address maũndũ macio, tondũ nĩ tũrenda atũthathaũrĩre mũtaratara ũyũ wegega. Ĩndĩ no njoe thimũ ĩmwe na nĩgetha njigue naguo woni waku nĩ ũrĩkũ mũthikĩrĩria. Haya, ũcio nĩ tatũrano na Hello, Auntie Kindari. Hi, how are you? Good evening. Good evening to you. Wakila tulimoro. Dakora. Wakora penige zuko tulimoro. Yes, Ben. Ekeji ya terere. Yes. Otogwa mudhuri osio ugare.
Kwanza mũthuri ũcio ndĩmpongeze tondũ nĩ hiro tondũ nĩahotete kũrũa na mũrimũ wa kansa mĩaka ĩyo yothe. Nĩ njamba. Na no egũtorania rĩu thirikari rĩ. Ona Mwaura nĩguo agĩrĩire kũmenya ũguo tondũ nĩwe mwaria wa thirikari rĩ. Kansa yagĩrĩire gũtangathwo ta national disaster. Ani arwa mũndũ atangathwo kana amenyeke na kansa rĩ. Akarũgamĩrĩrwo nĩ marĩhi mothe morigiti wake nĩ thirikari. Nĩguo. Andũ a mbeca ici nyingĩ gũthiĩ gũikanga kũheana ngakĩanga whatever na ingĩ cimenyeka kũrĩa cirahũthĩka rĩ. Arwari acio a kansa nĩ mateithĩrĩrio mathondekwo mũndũ akarũgamĩrĩrwo maũndũ mothe nĩ thirikari. Asante nĩ ngatho Beno tũgeithanirie mtarajiwa Beno gĩthiĩ kuma Tulimoro. Sawa tũgeithanirie turi na ndikuoya thimũ ĩngĩ tondũ rĩu nĩ ngwenda tũrehe mwari wa thirikari Mwaura to nĩ igua makaya mauma mũingĩ atwĩre mũbango ũyũ ũkũmamũrĩka na njĩra ĩrĩkũ. Karibu sana Sam no ũtũrehere mheshimiwa Mwaura. Hwaĩ-inĩ mwega Fidelis Wang'ang'a na nĩ mũtongo wa tarĩria thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ya ũtaũku. Hwaĩ-inĩ ũyũ ngũkorwo ngĩgĩkĩaranĩria na mwaria wa thirikari Isaac Mwaura nĩgetha tũgĩkĩigue ikinya rĩa thirikari gũkĩanĩrĩra nĩ gũkorwo ĩgĩkĩongongerera kĩgĩna kĩrĩa arwaru a mũrimũ wa kansa marũgamagĩrĩrwo nĩ kandi ya SHA nginyagia ciringi 800,000. Nĩkĩ kĩratũmire thirikari ĩtacũkie ikinya rĩrĩ na gũthiĩ na mbere rĩ nĩ moguni marĩkũ mangĩ thirikari ĩgũgĩkorwo ĩgĩkĩrehe kũrĩ mũrwaru wa kansa oro ũndũ ũmwe na kũrĩ Kenya othe arĩa maramatha motungata ma ũrigitani. Karibu sana mheshimiwa Isaac Mwaura na tũkĩambĩrĩria ndereti itũ rĩ thĩinĩ wa ndũmĩrĩri ya President William Ruto kũrĩ bũrũri mũthĩ wa kana kiumia gĩthiru nĩanĩrĩire atĩ kandi ya SHA na ĩrĩa ĩgĩkoragwo rĩu ĩgĩkĩrũgamĩrĩra Akenya gũkũ bũrũri-inĩ makĩmatha motungata ma ũrigitani. Arwaru a kansa kuma mweri ũkĩte nĩ marĩamũkagĩra marĩrũgamagĩrĩrwo na ciringi 800,000. Mũratacũkirie ikinya rĩu ta thirikari nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ? Ũhoro wa kansa nĩ ũkoretwo wĩ kwa ihinda iraihu. Wa mbere ũririkane twaheanaga 800,000 per bed night o ikoma rĩmwe na tukithie 550 tugiciria horo ucio ni kwagera no bado watuika mbeca icio iraigana ugathie ku mwena ucio okone wa ICU na ke nikio turonire ni wega thirikari yongerere nginya 800,000 o ria president araririe the state of the nation address. No na kuri uguo ri riria arwaru mathie kumatha motungata maya ta ma chemotherapy oro ndumwe na radiotherapy amwe ao matikoragwo makiamukira motungata megwete kumana na unyihu wa macini ona mahinda kwa mahinda twanona macini gũkũ thibitarĩ-inĩ mũnene wa kĩbũrũri wa Kenyatta ĩkĩrwo ndĩraruta wĩra. Hihi mũrĩ ta thirikari rĩ mũratanya atĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ mwagĩrithia ikinya rĩrĩ atĩ ona thengia ya kuongerera mbia rĩ ona motungata nĩ maroneka na njĩra ya raithi? Hau naho mũno hau niho hena thĩna mũingĩ mũno tondũ wakorwo tũtirakwo na facility icio no nĩ tũrarugũririe mũbango wa ku make sure atĩ nĩ twakorwo na andũ mararehe icio equipment na magaci maintain na tugakorwo twina kindu gitagwo user fee makorwo makirihia o mundu ahũthĩra macini ĩyo no wĩra wa ku maintain na ke nĩ makorwo makiruta wĩra ũcio no mũbango ũcio wothe nĩ warugũririo kũrĩa state house na magavana mothe na nĩ tũkũhopa atĩ ũhoro ũcio nĩ ũkorwo gĩteithia nĩgetha tũgakorwo kwĩna kũndũ kwĩna ũnyihu wa macini. Ĩcirie ndawa nacio rĩ ũnyihu wa ndawa ici cia mũrimũ wa kansa rĩ nacio mũgũtigĩrĩra atĩ thĩna ũyũ ndũnakorwo ũgĩgĩcambicũra makinya marĩa mũragĩtacũkia? O hau nĩ ndĩrona ũhoro wĩgiĩ ndawa na ndawa nacio nĩ tũkoretwo tukĩreform KEMSA na nĩ wona ũrĩa ĩthiĩte wega rĩu at least andũ nĩ marona ndawa na at the same time tũraiga atĩrĩrĩ ũhoro wa KEMSA facility ĩgakorwo nĩyo ĩrachanjwo na ĩkarĩha metia na makarĩha na ndawa igathiĩ cold straight handũ agũkorwo atĩ irathi county igakorwo hena delay ũguo nĩ ũhoro warĩrĩirio na nĩ ũgũteithia mũno nĩgetha ũgakorwo kwĩra gũtirĩ na backlog ya facility iria twĩna cio ciothe cia thirikari cia gĩthirikari over 10,000 iria makĩria 10,000 iria irakorwo ciĩ thĩinĩ wa mũbango ũyũ wa SHA. Tũrĩ o hau tũkĩmũrĩka kĩĩranĩro kĩu kĩa President William Ruto no agĩkiuga atĩ mbeca ciongereirwo kuma 400,000 igĩkinya 550 nginyagia rĩu mweri ũkĩte cigũkinya 800,000 no rĩrĩa mũndũ arathi kũmatha motungata maya rĩ nĩ ũkoraga nĩ ararĩha mbeca itanyihire ciringi 1,000,000 gũthiĩ na mbere rĩ nĩona ta mũkuongerera kĩgĩna gĩkĩ ona makĩria. Nĩtũkwenda kwĩra andũ aitũ marĩhe SHA tondũ tarĩu harĩ andũ 1,27 rĩ nĩ andũ anini mũno gwĩcia nĩ ta 1,000,000 ũguo na nĩ wega tũrore figa ici cio gatũmenye wega mararĩha koguo andũ ũrĩa mararĩha noguo mũingĩ ũrathiĩ ũgĩteithĩkaga koguo kũrĩgĩca tu reke andũ o ene makorwo ona makĩrĩha premium icio tondũ rĩrĩa itarĩ mũrwaru nĩkĩo njũgũna gũteithĩkĩra hau na vice versa rĩrĩa ndĩ mũrwaru nawe ũkandeithia na kĩrĩa ũrĩhĩte ĩyo nĩ insurance anyita
na andu makorwo makiriha okorwo na hinya wa kuriha no uthie nginya haria thiini wa Hustler Fund ukombe mbeca no ucoke kuriha Lipa SHA pole pole. Ucio niguo mubango uria ukoretwo hana na maundu maingi ta macio ni maundu maingi turageria ku make sure ati andu mahota makinya ni horo ucio. No at this point in time ni guthiete wega uguo uria turaiga tuguthiete horo wigie ku make sure ati andu ni mekate ni marihirwo SHA na muthia makiria thiini wa mutaratara wa SHA urendekithio ko ni ta family igakoragwo igikiriha marihi ma SHA ma mwaka mugima ithenya-inĩ ria uria kwari na hau kabere kurihaga o mweri kiria mundu akorwo akiona. Hihi ndono ino tari ngarama aingi matangihota gukinyaniria na nikionia kiriku mungiheana nikitona mbango ucio wa Lipa SHA pole pole ni tondu premium icio andu mareka uguo makari hata mweri umwe ria marĩa maso magatigithiria na ti wega turihe ihinda riothe ndungiuga ati urariho ria wi murwaru ndio ukariha mahinda mothe tondu mbeca icio no ciroka gukuguna na nikihena mbango ucio wa Lipa SHA pole pole. Nĩ ngatho Fidelis Wang'ang'a agĩkĩigwo cio nĩ mwaria wa thirikari Isaac Mwaura nĩ agĩgĩtarĩria itacukia rĩa thirikari rĩa gũgĩkinyanĩria kĩongerera kĩgĩna gĩkĩ kũrĩ arwaru a mũrimũ wa cancer gũkũ bũrũri-inĩ twakĩhoka nĩ ikinya rĩgũgĩkorwo ona rĩgĩkĩaũra mũrigo mũritũ kuma kũrĩ arĩa magĩkĩgũmĩirwo nĩ ngarama ya ũrigiti wa mũrimũ ũyũ. Niĩ ndĩ na mangĩ no kũndũra mwaro mwena wake wa studio na handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi niĩ njĩtagwo Sam Njuguna Fidelis. Asante, nĩ ngatho mũno Sam Njuguna ona kũrĩ mwaria wa thirikari Isaac Mwaura nĩ ũgwĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ ona gũtũtarĩria na nĩ ikinya rĩa gũtũgĩrio no ona thirikari ĩgĩtacoka ikinya rĩa kuongerera kĩgĩna kĩu he bata ĩthikĩrĩrie kuma kũrĩ arwaru o enyewe na nĩgetha ona ndĩgakorwo tu no rĩanĩrĩra kana proclamation no ĩkorwo ĩtarĩ na impact kana ndĩrateithia arwaru. Nĩ wega mathikĩrĩrie makayata ma mũthuri tocio tuma nake mũthuri tu wa cira tarĩu Eliza kũrĩa kĩrũgũ yaranjĩra niĩ ngakena rĩrĩa thirikari ĩkarigita cancer gũtarĩ marĩhi. Mũtumia wa mũrũ wa maitũ arwarire colon cancer na gwitũ gũtirĩ nginya gakũkũ tũngĩendia. Niĩ nani ngwĩra thirikari ĩtĩkĩre kũigua makaya ma arwaru mũrimũ wa cancer, ĩtĩkĩre kũmongerera mbeca tondũ nĩ kũritũ ũcio nake nĩ mũini kuma Nyandarua. Ũguo no tuge nĩ ikinya rĩega no nĩ wega thirikari ĩthiĩ kũrĩ arĩa mahutĩtio ĩmenye nĩ ha thĩna ũrĩ na nĩgetha mbeca ici cierekerio harĩa megũteithĩka tondũ ona mangĩtuĩka mekũrĩha gĩcunjĩ kĩmwe na marĩhĩrwo kwĩ matekũhota nginya gacunjĩ kau kanini. Ũguo thirikari ĩngĩthikĩrĩria makaya ma mũingĩ nĩ njũĩ mũbango tocio no ũkinyanĩre na arwaru aitũ macokerio mwĩhoko. Ngatho cia mwanya kũrĩ we wothe wanyitania nani hwainĩ wa ũmũthĩ. Ngatho ingĩ cia mwanya njokie kũrĩa andĩkĩtwo mohoro Gĩthui Madi na mũndũ gwĩtwo Sam Njuguna. Ndũkĩgĩe na hwainĩ mwega. Njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku.